Ni thabarĩ ya Mzee Kolobe Koloi na ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 80 ya kuma mũtandĩko-inĩ wa kũrara heho-inĩ ya mũtitũ wa itũra rĩa Nderi kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa harĩ we ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wake kwa ihinda rĩu. Nilikuja hapa wakati ya Kenyatta na kwa mwaka karibu 20 bila kuenda nyumbani. Mwaka 2002 gari kakanyaga kaenda kakaa Kenyatta, nikatoka hapo tujui hata mbele ilikuwa mwaka gani. Mzee Koloi na ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa gĩcigo kĩa Lodwar kaunti-inĩ ya Samburu ekorire mũritũ-inĩ ũyũ warĩ thutha wake gũkorwo akĩhamũrithio nyũmba-inĩ ĩrĩa ikaraga itũra-inĩ rĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Warĩ thutha wake kũremerwo nĩ kũrĩha kumana na atĩ ndahotaga kwĩmathĩra ta ũrĩa kwarĩ ũndũ wa oro mũtugo nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara na ũrĩa akorirwo agĩtũngana naguo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nilikuwa nakaa hapa karibu factory na sina kazi. Wakati hiyo mama alikuwa analipanga nyumba. Wakati kazi hakuna, akatoa mimi kwa hiyo nyumba. Muthuri ũyũ na ũrĩa wacokire kũrekerio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa gũkorwo aikarĩte kuo thĩinĩ wa ihinda iraya nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma thibitarĩ kumana na mũtino ũyũ, atũire rungu rwa tha cia andũ a itũra rĩrĩ na arĩa makoretwo makĩmũhe kanyamũ ga kũrĩa ũndũ ũmwe na ga kũnyua oro gwake o ũndũ ũmwe na mathaa ma hwainĩ. Wakati tulimtoa kwa msitu kwa sababu alikuwa amekosa pesa ya kulipa nyumba, yeye akaenda kwa msitu. Hakukaa sana. Sisi kama wanakijiji wa Dei tukamchukua. Muthuri ni akoretwo agicafa muno tondu haikaraga na mundu wiho. Mundu ucio agituika nitakorwo ararwarire niguo mutige. Muthuri akĩingatwo agĩthiĩ gĩthaka niguo tumuoe. Nitukoretwo tukimuteithia. Ringi ona agakora ringi ndiri na mbeca na ringi ekwendaga iria gathi gukomba ringi jirani. Ona gũkĩrĩ oro ũguo thutha wa kũigua riboti cia muthuri ũyũ na iria irakorirwo ikĩmũhutia makĩria, Benson Mwenda na ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa Mweru Transport Vehicles Association nĩ amũcaĩire na kũmũtwara nyũmba ya akuru ya Chesire mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi, na kũrĩa akoretwo amũkĩirwo na njĩra ya mwanya makĩria. Koragwo ndi ũmwe wa arĩa mabandaga home ya Kariobangi kũrĩa nyũmba ya wazee, na ndona ngĩthiĩ kuo na ngĩhoya kuo na ngĩarĩa ma sister na mona situation ĩrĩa arĩ nayo magĩtĩkĩra makĩnjĩra ndĩmũtware, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmũtware kuo na nĩguo athiĩ atĩkĩrwo kĩa handũ we mwenyewe atarĩkomaga gĩthaka-inĩ kana handũ wika, no he handũ akorwo handũ ararorwo nĩ andũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Kumana na riboti ici cia muthuri ũyũ na iria ihutĩtie aingĩ makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, rĩu Mwenda nĩ orĩtie thirikari nĩ ũndũ ũmwe na iria cia matũra ikorwo ikĩgathĩkĩra andũ aya akũrũ mĩciĩ yao na iria ĩkoragwo ĩkĩmarora mahinda kwa mahinda, na mũno makĩria na kĩndũ kĩrĩa mangĩkorwo makĩrĩa ũndũ ũmwe na arĩa mangĩkorwo magĩkomia rwaru, kuona maya nĩ mobataro na marĩa aingĩ ao makoretwo makĩmathorwo gwakĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtenga budget ya nyũmba cia athuri arĩa akũrũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ta maya moneka makahota gũkorwo me sort out raithi gũkĩra gũtũmĩra atĩ no nginya wabadhiri moime nja ya bũrũri, na twĩna indo andũ aingĩ mũno atongu. Nayo kauntĩ ũngĩrora kauntĩ ici nyingĩ ũkoraga icigo ici ciaragia ũhoro wa maũndũ maya manini, no nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nyũmba cia wazee nacio iraband, nĩguo igakoragwo atĩ barara ta gũkorwo twĩ Kiambu kauntĩ, handũ hakuma Kiambu kauntĩ angĩathi Kiambu kauntĩ nyumba ya wazee. Gikuyu TV hwainĩ, Njĩta Kamau wa Nyũguthie.